Thikoni ni thutha wa bodi ya kuramata wendia na ukuria wa macani KTDA kwamura muikariri giti mweru thigithigi cia utongoria ruhonge-ini ruru no ithiete na mbere na kuoneka thutha wa rugamiriria matinga ma zone 1 gutetera David Municho uria ithenya riake riiyukirio ni njiro njeru na marakinyire bana icio guthie kuya igoti ni getha gacikonda cia gustop uhoro ucio na onda ikingiratwo ni igoti twacukuria ngatho igoti rĩa bũrũri ũyũ tondu na kihoto kia mundu wothe kwenda guthii igoti-ini akira kihoto giake. Arũgamĩrĩri ya matinga matinda gĩikaro-inĩ itinga-inĩ rĩa Gacege kuria mokereirie utongoria wa bodi ya KTDA ni kwagarara watho wa igoti Municho ho ni ahetwo watho wa kumwitikiria guthii na mbere na gutungata ta muikariri giti rigana ke watho ri chairman wa KTDA Holdings ke watho etagwo David Municho igitumikirira gitumite uhoro ucio korwo hana uguo ria orders cia grantwo kugia na status quo ati uhoro ucio uikara oguo ukuhanaga no andu acio ma proceedire ona meritu uguo marathie na mbere marathie guthurana matongoretio ni Gilbert Githae arũgamĩrĩri maugite kuri na uhotekeku arimi mage kwamukira bonathi ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire Municho ho nawe mwĩtĩkĩrĩku kĩwatho gwĩkĩra kĩrore kũrekererio kwa mbeca icio makihoya ũteti kwa gũkungio rũhonge-inĩ rũrũ andũ arĩa maraheana instruction thĩinĩ wa wabici ti andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari marutagira wa thirikari ũrĩa wagĩrĩire nĩ andũ angĩ maingĩrĩte magakorwo me part ya system ĩyo na makahota kũingĩra na njĩra ĩrĩa magerete kũingĩra makahuthira njira yo gutuika kuhenania nigetha twete njira ya kuhura mundu magitetera icohota mundu urehete umithio sekta-ini ya ukuria na wendia wa macani atongoria matinga maugite icoho niyo guthii na mbere na gutungata ta muikariri giti makihita kumunyita mbaru niguo kugacirithia urimi wa macani kuonania wa solidarity na kuga ati turugamite nake tondu tutionete mahitia makite kana kwaga kuruta wira na kuringana uria twaiguithaniirie na wasiwasi muingi muno na arimi akenu tondu niyo itororete mweri wa 10 na niho turihagira bonus itu mwena-ini wake icoho ni aniriirie ati arimi meguthii na mbere na kwamukira marihi mega ma macani guthii na mbere na makiria mbeca cia bonus iria cierigireire kurekererio mweri-ini wa 10 na gutire factory itongereire mbeca koguo no tukenera ni undu horo na andu angi gwiciria mbia icio no cihotumithio ni andu ni horo ucio nendaganite naguo na njire arimi maikare tu mahorerete metere mbia cia mweri wa 10 mbeca ni iguka gutire factory te kuongerera mbeca cia bona arimi mwena wa Gatundu nao ni mahoete thirikari kunyitirira sekta ya macani ndikae kuhobokana ni gukungirio teti makioneka guthagathagio ni ngucanio iria ikoretwo ikioneka ruhonge-ini ruru mahinda kwa mahinda ngucanio ruhonge-ini rwa kuramata wendia na ukuria wa macani guku bururi-ini KTDA ndiguthiraga yatira na wagwetererwo ni maumirira ma cira uria uhanditwo igoti-ini na uria ugathikiririo muthe wa keri kiumia giukite kuma itura-ini ria Gacege gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rũgongo kaunti-ini ya Kiambu ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.